Gikundi giki gia atumia aria marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri kuma kaunti-inĩ ya Kiambu kĩyumĩrĩtie kĩihũirwo nĩ marakara na matũkũya maingĩ ma thutha wa ambunge erĩ arĩa nĩ Johana Ng'eno wa Emurua Dikir na Oscar Sudi wa Kapsaret kwaria mĩario ya kwagĩra President Uhuru Muigai wa Kenyatta itĩo hamwe na First Lady wa mbere Mama Ngina Kenyatta. Rĩu abunge aya magĩũkĩrĩrwo na njĩra nene. Kenyatta nĩ amũrumire arĩa mararuma na moimĩte kũ? Moimĩte kũ nĩ tondũ akorwo nĩ wahũna-rĩ humbĩra nda nĩgetha ũhũne hũni yaku ĩ wiki, wenda gwĩka kambĩni ĩka wĩ wiki. Atongoria nao thĩinĩ wa kaunti no matitigĩtwo na thutha gũkũmithia mĩario ya Ng'eno na Sudi, na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ no Aninyo Kabi akiuga atĩ ambunge aya nĩ mabatiĩ nĩ gũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho kuona nĩ maronekana gũkĩra mĩhaka rĩu. Hatutakubali kwa sababu hiyo maneno ambayo inaongelewa saa hii haichochei mambo ingine. Wanaanza sasa vita kama ile ilikuwa ya 2007. Enough is enough. Na mama hastahili kutusiwa hata kutupiwa tu cheche ya maneno. Mama muombezi wa Kenya lazima apewe heshima. Mama muombezi wa Kenya lazima atetewe na watoto wake waume kwa wake. Kaunti-inĩ ya Samburu atumia magĩthiĩ na mbere na kuonania matũkũya maingĩ ma na atongoria mwena ũyũ makĩgathĩrĩria ikinya rĩa kĩama gĩa KANU kuuga nĩ gĩkweheria Ng'eno na gũkũ magĩthiĩ na mbere na gũikia rĩtana rĩa Mama Ngina aheo itĩo. Chairman wetu wa KANU Gideon Moi kutoa ujumbe haraka iwezekanavyo kumtoa Ng'eno kwa chama yetu aondoke. Hiyo pia ni shukrani kubwa. Nake mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Embu Jane Wanjiko nĩ atongoretie gĩkundi gĩa atumia kũria atongoria metĩkĩre gũcunga mĩario yao na kwaragia mĩario ĩrĩa ĩngĩrehe ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ na ti njatũkano. Mĩario ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ gĩkundi gĩa atumia kuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Gwĩra Ngai etĩkĩre ateti arĩa mena tũnyua tũtarĩ na speed governor amekĩre speed governor. Ateti arĩa matarĩ na ũmenyo amavingũre ciongo ciayo magĩe ũmenyo. Andũ nĩ matige kũrumana, andũ nĩ marie maũndũ marĩa mangĩteithia andũ, andũ nĩ marie maũndũ maya mangĩnyitithania bũrũri. Ng'eno nĩ arĩkĩtie kũhingũrĩrwo thitango cia kũrekereria mĩario ya gũcogera ngũĩ, nake Sudi arathiĩ na mbere na kũhĩtanwo nake rĩrĩ kuma na gĩcanjama mwena wa Kapsaret, mũingĩ ũkĩgeria kũgirĩrĩria kũnyitwo gwake. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.